Thukuru wa muthingi wa Kishomi uri thiini wa gicigo kia rugungu gia kaunti ya Laikipia ukirigania na rurie rwa nyamu rwa Lewa na Borana. Ona gutuika gicigo giki kiri thutha gwakinya ni maundu ngurani makonii uthii wa nambere ta barabara na thitima. Githomo thukuru-ini uyu ni ngurani muno ukiringithania na thukuru ingi iria irigiceirie na makiria kuri arutwo a mutaratara wa CBC. Turakorerera mathomo magithie nambere thiini wa kirathi kia grade ya gatandatu. Undu wa mbere gukurana ni ati mwarimu ndarahuthira coka kana bodi ya tene, na mwena uyu ungi o murutwo ari na mutambo wake wa tablet. Atakuwa tunajua more about computers. Some children hawakuwa wanajua au hajaiona computer like me. The first day niliona computer nilishtuka. Rita Lesina ni murutwo wa grade ya gatandatu. Arauga uhuthiri wa mitambo ino ni uhuthitie mathomo na njira nene ukiringithania na mafuku. Hiyo computer imetusaidia sana because kwa vitabu tunafunza about wild animals na haijachorwa. Sasa unakuta kuna watoto hawajaziona, lakini wakati tuletea hizi computers wameiona, wamejua majina zao. Mwarimu munene thukuru-ini uyu Matthew Munyi ni aratariria ati kuma kirathi kia nathari mutaratara wa mathomo ukoragwo bangitwo niguo kuhuthia wira wa mwarimu. O muthenya ni gukoragwo na kirathi gatagati ga irathi cia grade 4, grade 5, grade 6, grade 7 na riu JSS hare mwana aneagwo tablet muthenya mugima kuringana na kirathi kiao. Koguo o mwarimu uroka ndaroka riu kuruta wira na ifuku, aroka muthenya ucio ebangite ati mathomo maokorwo magitwarithio na njira ya mitambo. Oho cukuru ina internet mathaa 24 thikũ 365. Mwalimu wetu ana kazi mingi ya kutumia shoka, kwa hivyo shoka haina kazi mingi hapa. Nakuta mtoto anajua kutumia pale. Nakuta saa zingine mwalimu mgeni akiletwa, nakuta mtoto ya Kishomi ndiye anamuonesha kufungua ile spectrum. Nakuta mtoto, niliona mwingine hapa alikuja mpaka anaita mtoto na anamfungulia, na mtoto ya class 2. Utaramu wa mitambo ino utaburukiirio nginyagia aciari, na ona gutuika ino ikoretwo ari nditi, aingi riu ni marataukirwo bata wayo na wigiririki wao murutwo angithukia mutambo wake ari thukuru. Tweta aciari mucamanio tukiproject agenda, tuna project na smart board. Aciari moka guku tari uriria maguka ku register mweri uyu nio magoka na indo ciao, birth certificate na maritwa, na nio makeikirira ngoro no mahote mutambo-ini system-ini ya ku register kigeranio, kana ngoro nda ukihota ni akauga mekirirwo. Kuma thukuru-ini wa Kishomi, thabarĩ ya miambato na mĩikũrũko igatumĩrĩria thukuru-ini wa muthingi wa Sanga. Tiga o guka thukuru, arutwo aingi guku matire matuma thabarĩ o yothe, na kwoguo maundu ngurani maria matauragwo ta uthii wa nambere ni rugano, no guka kwa mitambo ino ni gucenjetie kaimana muonere wao wa maundu. Hii teknolojia mpya ambayo tumeletewa sana na leo inatusaidia kwa sababu yale mambo ambayo yako kwa CBC ambayo hayawezi patikana hapa tunaweza kupata kama ni picha, video, na tunaweza kuwaonyesha wanafunzi wetu. Kwa mfano, wakati tunafunza mambo ya communication, transport, inarahisisha kwa sababu sasa wanaiona katika video, katika picha, na wanaweza kuelewa zaidi kuliko vile tungeelezea tu kwa mdomo. Ota thukuru wa Kishomi, thukuru uyu wa Sanga uraihaniriirie na utambia wa hinya wa thitima ta thi na iguru. Arutwo matietĩkagĩrio kũinũka na mitambo ino,
kuona marikia mathomo itigagwo ikigia mwaki kuhuthira miruri ya hinya wa riũa. Mwalimu hawezi wapatia muende naye because kuna wengine wanaweza enda naye home. Sasa akienda kuonesha wengine wanaweza labda juu kutumia, wanaweza shika vibaya, wanaweza pasua, wanaweza iharibu ama wanaweza finya mali yenye wajue kutumia. Thukuru uyu hamwe na ingi itanyiheire 23 kuma icigo iririganitie na rũriĩ rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru, Isiolo na Laikipia igunikite na mitambo ĩno, mĩako ya thukuru, irio kũrĩ arutwo hamwe na mangĩ kuhitukira rũhonge rwa githomo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa rũriĩ rwa nyamũ rwa Lewa rũgĩtongorio nĩ Purity Kinoti. In some of the schools we do not have exposed children. Technology is a new thing, and so we believe that bringing this technology in the classroom gives these children the exposure they need to be global citizens. Digital skills have been identified by researchers as one of the most important skills that every school leaver will need to thrive in the job market. So we do not want the graduates from our schools to be an exception. We want them to be among those graduates who will be able to go out there and fend for themselves and also fit in the world of work today, because I mean technology is the way to go. It's being used everywhere. Gĩkĩ arĩ kĩmwe kĩa icigo iria aikari mehokaga muno ũrĩithia wa mahiũ. Purity aratarĩria atĩ kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa makoretwo nakĩo nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ maratwarithia na mbere mathomo, kuona aciari aingĩ matirĩ matiganĩria ũndũire. Like at the moment we are looking at boys, the enrollment of boys playing around because of the drought, and there are predictions that probably some of them have gone to look after livestock because of these cultural affiliations and all that. So those are some of the challenges. Bringing everyone on board to be able to support education of all children, both boys and girls, is a piece of work. Kwa ihinda rĩrĩ arutwo 8,000 nĩo marĩ rungu rwa mutaratara wa gĩthomo wa Lewa, na o ũrĩa namba ĩno ĩrongerereka noguo kĩgĩna makĩria kĩrabatarania nĩguo kũhũra njeki tabarĩra ya mathomo. We've not been able to say that we've met our target. So every year we have to raise money, we have to look for new donors, new partners, both locally and internationally, to support our efforts. And that continues to be one of the biggest challenges. Finances are limited. So we are fighting Are we together? Githomo na Ũtaramu nĩ maundu merĩ matangĩtigithũkanio thĩinĩ wa mutaratara wa githomo wa CBC, na ona gũtuĩka atĩ thukuru nyingĩ iria irahota gũkinyĩra gĩkĩro gĩkĩ, muoroto nĩ gũtigĩrĩra atĩ taranda cia arutwo nĩ ciakũranwo na gũthingatwo tene o ta ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru wa mũthingi wa Kishomi, kaunti ya Laikipia, gĩtagwo Ngina wa Wadĩro.